Arutwo thukuru-inĩ wa muthingi wa Gilgil Hills ũrĩa ũrĩ mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ magĩte na mweke wa gũcuka mĩtĩ na gũcagũra atongoria thukuru-inĩ ũcio arĩa nĩ hamwe na president, governor, senator ũndũ ũmwe na mũtongoria wa atumia. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩyo ĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mĩtaratara ya ithurano icio nĩ ciatabanio na ũma na waragania, thukuru ũyũ ũkĩonania bata wa Akenya kũnyita itemi harĩ ũikia wa kura. Because this is democracy and we want to inculcate that culture of democracy in their lives when they are still young, so that when they grow, because they are potential voters, they'll be able to understand the process. Nĩ ndeto ekenereirwo nĩ arutwo, arutani hamwe na aciari thukuru-inĩ ũyũ gũkũ magĩkinyĩrĩria bata wa mũndũ gwĩtĩkĩra maumĩrĩra amu ithurano ciothe gũtiagaga mũhotani na mũhotwo. Na tunashukuru kwa sababu watoto ndio viongozi wa kesho. Wakijua hii mambo mapema iko kwa silabasi, na hii pia hata wakitoka hapa pahali popote wataenda watakuwa na hii ujuzi ya vile kazi hufanyika na vile serikali huundwa. Kama wakati huu tunapoelekea mwaka ujao, mwaka wa uchaguzi, ukweli wa mambo ni kwamba tumewafunza mambo mengi: usawa, kutokuwa na ubinafsi, hali ya demokrasia. Arĩa marahotanire iturwa itiganĩte nĩ meranĩire gũtungatĩra arunao na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na ningĩ kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambĩini. I think I can lead these people because I believe that I have what it takes to initiate good performance, discipline among the pupils, and above all, I also believe that the pupils are ready to engage themselves with me, and we work together to bring whatever that we have to bring together and make the school a better place for us. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.